kwa Mungu. Upeana mteua kama hivyo tupea unuruto watuongoze kwa mapenzi yake. Jubilee ni mwako mpya, Jubilee ni maendeleo kwa masomo na teknolojia. Asante Mungu kwa kutupa toto tena. Welcome Kameme TV ni hidari ya kura matatarada na wakiona mugeni witu wa muthenya wa umuthi ti umwe ni eri na magikoretwo mainite rwimbo uria gukuga ni gukorabo no muno makiria ndamba gukenio ni mwene rwimbo etagwo Prince Abel Nyabede munyite ogeni sasa Poa. etagwo atia Prince Abel. kuma ku maji ni ku mwiki legi muno ni gocera ugo no akena ni guko gwitu ona kuhana atia smart taidwe etagwo Prince Abel na makinite na mundu gwitwo Job Jockey gakunyita ogeni guku gwa ceceni ya Kameme TV ni ngatho muno ni gugikorwo mugitucereire ni twendete ageni na makiria muno twana no utanamba gwithia ngari ukwenda kugeithia u tarora kamera iri ugeithie ukugeithia u we ndageithika Job Jockey ndageithika na Kameme wa TV na ulia na uriko uria etagwo Maina emwe no rego studio timo etagwo Maina nake ni ageithika mamu na dadi ni kumageithia mageithie ndawageithia mono no mageithia muno aya Job Jockey nawe geithia aikaria kuria ukiumite no gitwire umite ku ni ndi na kauru ndi Job Jockey uri omwe nyumite kuria kundu gwitagwo Muranga na nĩ njũĩ thaa ici harĩa yuthia harĩa rwathia manjiroreire muno na nyambe ndĩmere hai Ngai nĩ mwega twĩ Kameme ũmũthĩ tũkũrie taranda na tuge Ngai nĩ mwega na hau atukinyitie na tukinyitanĩre na tũthiĩ na mbere hamwe thiĩ na mbere na kwĩenjoy tuigire mwe kwa mwe nginya ndereti-inĩ ya muthenya wa ũmũthĩ tunyitanĩre na Prince Abel ũrĩa nĩ mũgeni witũ reke twambĩrĩrie tũngũria atĩrĩrĩ nĩ wakuonirie kũina baba ni baba akwonirie ainaga rwimbo rũrĩkũ nigetha uhote kuina Godile ndadi etagwo atia Murezi kana Mureithi Mulenzi oh haya mam nake etagwo atia Wambui no akwandikire rwimbo rũrũ rwa Amani Kenya ni fafa na gikuonia nginya kuina kana niwe watungire tune iyo kana mugambo ucio ni waku niwe watungire hata tuinire hanini twitikie Amani Amani ya Kenya Amani Kenya na Wakikuyu na Wamasai na Wajaruo Amani Kenya amani ya Kenya amani Kenya na Wamelu na Wataita amani Kenya amani ya Kenya amani ndaigua ni rwimbo rwaku rũu haya mundu gwitwo Job Jockey muniki mwamenyanire atia na mundu gwitwo Prince Abel twamenyanie na mundu gwitwo Prince Abel
nijua ngiambĩrĩria kuina ndina nyĩmbo cia politics but ndainaga nyĩmbo cia gospel. So baba ni producer. So nĩkuo ndagĩthire ngĩkora nĩ ahũrĩra rwĩmbo na akĩhũrĩra wega mũno. But in the process meciria makwa nĩ makoretwo mahũra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo rĩrĩa ndeciria ũhoro wa rwĩmbo rwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ndekire mathabu ngĩona ndĩna kana ke haha very talented. What if ndĩkahũthĩre tũine nako na tũkũrie taranda. Nĩ rĩu mwana akũraga kĩrĩa arakũra akĩonaga nĩguo ekaga. Rĩu tũgĩkĩhũra rwĩmbo hamwe na tũgĩthiĩ na mbere hamwe na kuma hĩndĩ tũgĩkorwo tũgĩte maũndũ maingĩ hamwe maingĩ ona andũ aingĩ matangĩ imagine. Prince Abel wĩna mĩaka igana? 7. Mĩaka 7. Na rwĩmbo rũrũ mwainire wĩna mĩaka 7? 4. Nĩ ũinaga kanitha-inĩ? Thomagĩra thukuru ĩrĩkũ? St. Dominic Catholic School. St. Dominic Catholic School. Ĩ mwena ũrĩkũ? Mwiki kĩrathi gĩakĩ? Nursery. Tiga rwĩmbo rũu rwa Amani Amani rĩ, hena rwĩmbo rũngĩ wandĩkĩirwo nĩ dadi rwĩtagwo atĩa? Asanti Yesu. Taina hanini. Asanti Yesu, asanti Bwana. Asanti Yesu, asanti Bwana. Kwa rais wetu, asanti Bwana. Manaibu wake, asanti Bwana. Serikali yote, asanti Bwana. Kwa nchi yetu, asanti Bwana. Haleluya. Amen. Amen. Thank you muno, nĩ ndaigua nĩ ũĩ kũina. Reke tũmenye atĩrĩrĩ, tiga we rĩ, kwanyu he mũndũ ũngĩ ũinaga? Gũtirĩ? Nĩ mũrĩithi. Nĩ mũrĩithi? Nĩ sawa. Job Joki. Yes. Tiga gũkorwo mũkĩina he ũndũ ũngĩ mũkoretwo mũgĩka na Prince Abel? Prince Abel nĩ kana kangenetie mũno tondũ kono ũririkane rĩu ngĩhe kanyamũ ndaharagĩria na njũkĩte kũmaka thutha tondũ nĩ kana ka magegania tondũ nĩngũkuonia atiko yako handũ tondũ nĩ ndietĩkirie ndagĩka ĩmwe tuonie nĩ ũrĩkĩ ndĩmuonie ndagĩka ĩmwe tondũ ona nĩgetha kiugo ũndũ ũrĩa ũngĩ nguga ndagĩka ĩmwe na ihenya tikwenda gũte mathaa no nĩ ngwenda kuga atĩ Ngai nĩ ahũthagĩrwo na twana tũnini kaũndũ ũndũ na andũ matangĩciria na nĩngwenda ũrore kanyamũ karĩ haha onia kamera Oni Prince Abel ũyũ mũrona studio mũthenya ũmwe ndietĩkirie rĩrĩa baba wanjĩrire Prince arauga nĩ ekwenda kũgĩa na Atiko magazine-inĩ ya kũinainia nĩgetha ga-focus wega nĩ kamera. Yes. Rĩrĩa baba wanjĩrire nĩ ekwenda kũgĩa na Atiko magazine-inĩ ati Job in fact yahũrĩire thimũ Job Prince Abel ameniambia usimwache kwa magazine umpeka article aongee kuhusu president. Ũndũ ũcio no angenirie mũno na ngĩenda kuona ngiona role model tondũ mwana ũcio nĩ arora kaũndũ nĩ ona so ona mwana ũrĩa ũngĩ ũrĩenda kũmũrora arĩrora example njega ona ndĩna second degree rĩu ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno rĩu kuma hau ndikwĩra kũrĩa maũndũ maingĩ no ũngĩnjĩtĩkĩria na gĩtĩo mũno nĩ ngwenda kuga the job is complete wĩra nĩ mũrĩku na wĩra ũyũ tũkaũhingũra mũthenya wa Sunday na nĩ ngĩandĩkĩte andũ othe nyambĩrĩirie na Media Max moke harĩa Norwich Union launch magazine na tũgĩtuĩke wĩra wa mũtongoria wa bũrũri gĩtuĩka wa gũthiĩ na nja na ũtuĩka wa kuoneka na andũ magĩtuĩke aku appreciate nĩ moke ndiramahũra mũno ndiramarĩhia entrance no 200 VIP nĩ 1000 moke tũnyitanĩre nĩ tũteithie tũthiĩ mbere. Aya nawe ndari ndũgĩtanĩre igongona rĩrĩ rĩaku ũkũmera atĩ andũ arĩa mangĩenda gũka na ihenya. Nĩwendete president wa Uhuru Muigai wa Kenyatta? No. Ihinda rĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta no. Nĩ mũĩ? Nĩwenda kũmũmenya mũno? Nĩ ũgathiĩ kwĩhĩtithio gwake? Nĩ ũgathiĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamũmenya na nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo wendete mũtongoria wa bũrũri. Onawe githĩ wenda gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri? Ũngĩmwĩra atĩa? Mũtongoria wa bũrũri nĩ arerorera TV, ũngĩmwĩra atĩa? Amani. Amani, amani. Kaũndũ kangĩ ũngĩenda kũmwĩra ta mũtongoria wa bũrũri? Watoto wanahitaji amani. Watoto wetu wanahitaji amani. Ni wega. Hata wazazi wakiwa
watoto watii wazazi wao. Hata watoto watii wazazi wao. Good boy. Sasa ucio etagwo Prince Abel na ni wakinya ni uraigua ndungihota gukiririo tageithĩtie Prince Abel na kiona njuke nganduga me kwina kio njeti wani ni hari ukenda gutwika ki mwalimu wake akuina ege muno makia ni mwana wina kihona ne ukorwa githie kuraihu bata no gukimunyitirira na gukega gukiria itunda riake niguo na gwiciria kuhira ni tondu wa mahinda maria tukirira mo tugukorwo twikinyia hau muthenya wa umuthi no mutambuko wa mohoro tugukorwo tugicokereria muthenya wa rucio na tucia mwenye tondu gukorwo githie na mbere na ukinyitirira na ithue we wa bata muno kenaga ni ugukoragwo ndwakiriganirwo ni gugikorwo gikirorera rwimbo rwa Prince Abel Amani Amani ugikorwo ugikirwirorera nigetha ukimumenye muno makiria ni ritwa rĩakwa no Ngui wa Gathago muthauri tu na njira ya ciiko ni mwihaki wa Kimathi ginya muthenya wa rucio ya no tukumwega Amani